utangimamenya tiga umenyire munene wao toyu metagwa intelligence ndungimumenya tondu matiuka makiuga na intelligence kuratuika ati mundu gwitwo Nuruddin Haji Director General wa National Intelligence Service he mogaruruku yekete na mamwe mwa mogaruruku maure ne kaundu gaukenia atumia tondu hari rita ria mbere ni gukorwo na Deputy Spy Chief mutumia munini wa Haji egukorwo mutumia utie gwakorwo na mutumia ugukorwo egikiro kia iguru guo thini wa intelligence kuma hindi iria intelligence yakiambiririe wira wayo gathiti iramwita President's Chief Whisperer no hageria president ira korathi na mbere mundu kinyageria president Ideto dia kamwira ucio to Nuruddin Haji no intelligence hali rugongo ni Jubilee umuthi ari birthday ya President Uhuru Kenyatta kuna mucemanio wa kiama kia Jubilee na kuratuka niwe ugutongoria o riri Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege arageire na igutha ririku ria kweherio gukorwo deputy minority ni minority whip ni araheririo gite kiu na kiama kia Jubilee ni maracemania umuthi ni tugukigua macemania ni maundu mariku mego gicira na araheirwo giturwa kiu ni mundu ta Mark Mwenje wa kuria Embakasi undu cio maundu mara marathi na mbere na gutaririo ni gathiti ni rageria gathiti ni ratwira governor wa kuria Meru gwitwo Kawira ni arahurirwo ria keri na aranite na nite miaka iri kweli makomwe akiri na mwaka na kindu na mieri minini muno riu ni muhagure ningi ni ria keri kuhagurwo tukwiyuria niki kiraria kingi muno cio wa Meru gathiti ni geretie gututaria nginya mohoro-ini maitu maithaa riri kuria China nakuo ri kuranyitirwo rori irakuete nyau 1,000 cigitwarwo githinjiro sirathi ya guthinjwo nyau 1,000 nigetha ithondekwo sausage nyau 1,000 ciranyitĩtwo igekĩrwo rori rĩu iratwarwo gĩthĩnjĩro nyau nĩ ngirie kũrĩo kũ China tondũ nyona China gũtakĩrĩ kĩndũ matarĩaga we andũ arĩa matetagĩra nyamũ rĩ na mareganaga na ũguo no nĩ irĩagwo ngũcia nĩ marĩaga ndirĩ ngui itirĩagwo ngui nĩ njũĩ nĩ irĩagwo nyoka aya ti therũ nĩ ũndũ in public domain China rĩ ndiũka nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa mathagwo nĩ Japan ngani mahutire muno mekuria rugongo rwa na Mongolia ru mahuta muno ri uzikindu matarire one riu nie twina Maina wa Njenga chairman Maina wa Njenga chairman ni aroka nigetha twarie riri cia uteti na urumwe wa guku kirima-ini na twari uhoro wa mundu rume mugikuyu ni ariga mucemanio munene muno kuria Keno wathiĩtwo nĩ arume makiri na makiri kiuria kireyurio ni ena muoroto ũrĩkũ nĩ ngwenda oke nĩgetha akiurio ciuria Maina wa Njenga mwĩroreri we nĩwe ũkũndeithia na ciuria namba itu SMS 22488 na nĩ wega mũno na nĩ tharĩ athigire tũgũkorwo tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ na tũkona ndagĩtarĩ Anne Kamunge tũgũkorwo tũkĩrora nake ũhoro wa kũmenyerera mũgongo witũ ikana kimia gĩthiru kũrarĩ mũthenya wa World Spine Day na nĩgĩo tũgũkorwo tũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Anne Kamunge korwo na kĩũria kana woni o wothe tutumire njira ici ciothe ungihota gutukinyira nacio na ndukamake ndumira ona ndumireri ona ngikona namba yako ya kawaru ndumira haria hothe ungitukinyiria ndumireri tuko tukimithoma na tukimirumbuia na ngakwira thank you muno ni ndu wa gwikarana na ithuĩ miaka iyo yothe 8 ihitukite o mundu othe nĩ arĩ tene wake na nĩ tukenaga muno tutiaga undu ucio tari ro uguo Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ma MCA othe 59 a kaunti ya Meru arĩa mararĩ cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Kawira Mwangaza nĩ maraiguanĩire na itua rĩa kũmũhagũra ma MCA 10 arĩa maratetagĩra gavana Mwangaza matinathiĩ cikaro-inĩ icio cia mbunge hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ gavana Mwangaza aratemanĩirio thitango 7 cia ũhũthĩri mũru wa wabici na ndereti ĩno ĩgũtwarwo mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa maseneta magakindĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ya Meru kana mamĩteanĩrie kana matenĩrie kũhagũrwo gwa Kawira Mwangaza Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro
na ino horo cio makiria. Nigikeno na andu hiyo jawabu ya kaunti ya Meru thutha wa gavana Mũmbanĩre Kawĩra Mwangaza kuhagũrwo thabarĩ ya kerĩ thutha wa ndereti iria irĩ na thitango mũgwanja gutemanio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Evans Mawĩra. The ayes have it and the motion is passed. Honourable members, and the governor stands impeached by the county assembly of Meru. Thank you. Ma MCA 59 nĩo maikitie kura cia kuiguanĩra na ndereti ĩno thutha wa mũthenya mũgima wa gũcirĩra gavana Mwangaza ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri yake cikaro-inĩ cia bunge. Gũtirĩ MCA wĩkĩtie kura kũregana na ndereti ya kũmũhagũra. Ma MCA 59 nĩo mauma bunge-inĩ rĩrĩ 10 arĩa maranyita mbaru gavana Kawĩra Mwangaza matanekinyia cikaro-inĩ cia bunge. Bunge ya Meru ĩrĩ na ma MCA 69 hamwe nao agũthukio. Hĩndĩ ya kwarĩrĩria ndereti ĩno ũgitĩri wa tinda ũgacĩrithĩtio nja na thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya Meru. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩno Evans Mawĩra ũrĩa ũtemanĩtie ndereti ĩno arauga gavana Mwangaza nĩ acambithĩtie na kũnyararithia Meru guothe bũrũri-inĩ. Nowadays, Honourable Speaker, if you go to Nairobi and people ask you where you are coming from, you tell them you are coming from Meru County, they will ask you, Meru County of Governor Kawĩra Mwangaza. And you see people astonished why, Honourable Speaker, because we have been exposed to shame, to ridicule. Mawĩra augĩte aikia kura nĩ marehire gĩthagathago kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũthura gavana Mwangaza na ma MCA mekũhũthĩra hinya wa gatiba kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrehetwo nĩ aikia a kura. That the constitution has created a mechanism of correcting a mess that the residents and electorates maybe of Meru County might have created by electing one Honourable Kawĩra Mwangaza. Ma MCA merũmĩte kĩnini meharĩirie kũinũkia gavana Mwangaza nĩguo gũcokeria kaunti yao gĩtĩo. We must bring back the glory, bring back the dignity, bring back the Meru County that we knew, Honourable Speaker, that was avowed and honored all over in this country and beyond, Honourable Speaker. We are dealing with a cantankerous woman in the name of Governor Kawĩra Mwangaza. Cantankerous is a word driven from, is an English word, Honourable Speaker, that defines someone who is quarrelsome, who changes moods from now and then, and who doesn't listen. The same government has been appointing officers to non-existent vacancies. Mawakiri ya gavana Mwangaza magĩtongorio nĩ Danstan Omari maugĩte bunge ya Meru ndĩrũmĩrĩire watho ĩgĩtemania ndereti ya kũhagũra gavana. Omari augĩte ndegwĩtĩkĩria bunge ĩno kuna watho kuona maũndũ marĩa gavana acukĩirwo marĩ igoti-inĩ. The governor's allegations against her are based on law. Do we ourselves close our ears from following the law? They are telling us that these are matters before the court, but the court has pronounced itself that the governor is in contempt of court, Mr. Speaker. Therefore, someone who is in contempt of justice cannot purport to come to this house looking for justice. How are you expected to interrogate issues fairly and render a just determination when you've already formed your mind that we are here to impeach the governor? It simply means that we have gone out of our oversight role and taken a stand when we are supposed to be a quasi-judicial body interrogating facts. Hamwe na ũguo mawakiri ya Mwangaza nĩ matetetie mũtaratara wa kuoya mawoni ma mũingĩ makiuga ndũnarũmĩrĩra watho na rĩtwa rĩrĩa rĩrakinyirio mũingĩ-inĩ tiria gavana Mwangaza. Notice of motion for the removal of the governor Meru County, Honorable Bishop Kawĩra Faith Mwangaza. Who is that person? You were present when she was being sworn in by the judiciary. There was nobody sworn in by the judiciary called Bishop Kawĩra Faith Mwangaza. We have the judiciary certificate. Hamwe na mahĩtia marĩa gavana Mwangaza acukĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru na wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwenderera andũ a nyũmba yake, kũira na kũnyararithia atongoria arĩa angĩ, kũheana mawĩra atekũrũmĩrĩra watho, kũira igoti,
bunge ya county hamwe na kwe farafara ya muigiritwa ria muthuriwe uria niwe first gentleman wa county ya Meru Murega Faishu. Riu ndereti ino igukinyio kuri speaker wa bunge ya Senate niguo ecirirwo ni maseneta aria magakindira itua ria bunge ya county ya Meru kana mateaniria kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza. Girifotera Inoro TV retwa ria kwa ni Mwangi wa Maina. Execute that thing. Nega muno Mwangi wa Maina. Aikari akuma gicigo kia ubunge kia Embakasi ya Irathiro na Kasarani aria meritwo mathame ni igoti mugunda-ini wa mubunge wa Tene Kirima maugite mena mubango wa gucokia cira riko. No na magikaga uguo ni meharirie kwaraniria na family iyo gwetha kihonia kia uria nyumba ciao itekumomorwo. Mishemanio ino iratongorio ni abunge a icigo cia ubunge Embakasi na ya Kasarani na Embakasi ya Irathiro ta uria mwandiki wa mohoro gwitwo Njenga wa Wambui aratariria. Ni nyumba iria iri mugunda-ini wa Kirima gicigo kia ubunge gia Kasarani county ya Nairobi na iria makiria ma aikari 10,000 meritwo makorwo mathamite igikinya tariki 31 mweri wa Dithemba. Undu uria ucungiriirie aikari itura ria Bamao gicigo kia ubunge gia Kasarani matabanie mucemanio thutha wa igoti nene gwathana mathame gikaro kiria gitongoretio ni mubunge wao Ronald Karauri. Mtu ametoa suggestion nzuri na hata MC amesema kwa sababu constituencies ziko affected ni 3. Already niko na communication na hao wabunge wenzangu. Hao MCs wengine pia tushikane na viongozi wa hizo groups za hapo. Ndio tukianza hata kama ni kunegotiate kuna structure nzuri. Tangu hii order itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wamestuka wanashindwa waanzie wapi. Rais alisema tu vizuri. Hakuna mtu atawahi bomolewa hata kesi kama imeenda kotini. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Ukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema hizo umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi. Maugete miario gatagati kao na family ya Kirima no yonjererie tigarite mageni ma kugiriria nyumba ciao kumomorwo. Imetokea sasa ni ya Kirima na kona title. Tunasema sisi vile atatuambia tutakubali, lakini atituambie tubomolewe manyumba. Kubomolewa manyumba tutaenda wapi? Tunaelekea mvumo wa bura ya El Nino. Hata kama si El Nino, hata kama unaona mtoto akilala nje. Sisi tulipokuja hapa hakuna manyumba, kulikuwa kichaka, mafisi. Kwa sababu kuna kitu kinaweza fanyika. Hata kama kuna kitu haikuenda sawa hapo mkinunua, kuna negotiation zinaweza endelea, lakini watu wasibomolewe nyumba. Kwa hivyo tumekuja hapa na sisi tuko tayari kusimama kwenye pengo. Kama hiyo familia ya Kirima haina watu wa kuamini, sisi kama Association of Real Estate Kenya tuko tayari tusimame kwenye pengo, tuhakikishe hakuna mtu amebomolewa nyumba. Kwa foundation ya ulimwengu huu. Mucemanio otoyo no uthiete na mbere gicigo kia ubunge kia Embakasi ya Irathiro matongoretio ni mubunge wa guku Babu Owino maugite ni meharirie gucokia cira riko. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders because this is a human right issue. Mambo ya hiyo appeal isikuwe tegemeo letu. Lazima tu appeal ndio tufuate hiyo orodha ya sheria mpaka juu kwa Supreme Court. Lakini isikuwe tunategemea that hiyo judgment itabadilika baadaye. Lazima tujishughulikie sisi wenyewe. Makiria mando 10,000 nio makete mugunda-ini uyu wa eka 900 amwe ao makiuga maikarite guku kwa ihinda ria miaka 15. Imwe cindo iria ciakitwo thengia wa nyumba cia andu ni mathukuru, makanitha, matuka na ingi. Ni mucemanio uri ohete aikaria ya mwihoko wa kuria megukorwo makierekera kuma haha makiria hoka ni kwaraniria na family ya Kirima gwetha kihonia. Ripoti ya Inoro TV kuma Kasarani county ya Nairobi, Njenga wa Wambui.
Nega muno Njenga wa Wambui ikinya ria thirikari kugathika mathogora maiguru ma maguta hamwe na magoti ngurani rucio kite kuhoteka muthingi wa wonjoria wa bururi kuona muingi ndurahuthira maguta undu uria utumite ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rurwo ni ciringi bilioni 13 ukiringithania na mwaka muhituku unyihu ucungiririo ni mahuthiro ma dithero guthie thi na gicunjĩ gĩa 5 harĩ 100 na mahuthiro ma petro magathie thi na gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100 Haron Njoroge wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria kurumirira kuhatikwo kwa wonjoria wa bururi mieri-ini na ya mbere ya mwaka wa mahuthiro ma thirikari ruhonge rwa KRA ruremetwo kungania ciringi bilioni 79 iria ruratanyite kungania ciri magoti iteretha riri ricangĩirwo na njĩra nene nĩ ruhonge rwa hinya wa kuhuthika kuria KRA maragire kuona ciringi bilioni 13 iria maratanyite ciri magoti ma maguta. But our first quarter this year, as noted, slowed down to 8.4%, resulting from below par performance from both non-oil and oil taxes, from corporation tax, from pay-as-you-earn, and domestic VAT. Oroyo umanite na Kenya kwaga kuhuthira maguta ma petro na dithero ta na hau kabere ni undu wa thogora wa moguthi iguru na magoti kuongerereka. KRA ikiuga uhuthiri wa dithero thiete thi na gicunjĩ kĩa 5 harĩ 100 na wa petro gathie thi na gicunjĩ kĩa 3 harĩ 100. The fuel prices have gone up, so the demand for fuel again has been impacted by this, by that low consumption and high fuel prices. Kuringana na KRA na fegi nene mieri-ini 8 ya mbere ya mwaka uyu muigana wa indo iria irehagwo kuma nja unyihite na gicunjĩ kĩa 14 harĩ 100 a Kenya magikaya ni magoti kuongererwo thogora wa indo kuongerereka na aguri kwaga uhoti wa kugura na uguo magoti maria KRA yonganagia mirigo ikiingira bururi-ini manyihite na gicunjĩ gĩa 0.8 harĩ 100 kurumirira thirikari kugathika magoti ma kuhura biashara faita ya fegi nyihite na gicunjĩ kĩa 0.2 harĩ 100 uguo mafegi makaremwo kuriha KRA magoti ma makambuni. Oho KRA rauga thogora wa ucenjia wa ciringi na dola ya Amerika ni uhatikite magoti maria KRA yonganagia igiteta ati thogora ucio wongererekete na gicunjĩ kĩa 20.6 harĩ 100 kuria thogora wa gatagati wa ciringi na dola wari ciringi 119 mwaka muhetuku ihinda ta riri na riu thogora wa gatagati ihinda riri ni ciringi 144 na kuona thirikari ndiri tabarĩra nene rakinyaniria kwa ihinda riri mahuthiro ma thirikari miako-ini manyihite na nuthu kuma ciringi bilioni 68 kinyagia bilioni 31 na uguo kwanyihia igoti riria KRA yonaga kuma kuri ene kandarathi. KRA oho ni itetetie kuongererwo kwa njoherera cia ngombo cia fegi ikiuga muingi no anjitie gwitigira kuoya ngombo na uguo uthii wa na mbere withi na withi noguo ona magoti maria KRA yonganagia mario thi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni ndwa riboti iyo yaku ningoda tabeto ikiria tugicokeria ningo mwenye ciigi horo wa haro ya kuhurana na njohi ngananie kure mwena wa Kirinyaga ndetera turaharirio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Boni wa Thuku ndo icio tuguciona twacokereria. Ni kaunti-ini ino aikari makiuga ati ni manogete kuona ati rucio rwa na no wigwatire rwimbo ruru thimu-ini yaku na skiza tunes ukihihinya star 811 star 495 hash na ringi star 811 495 hash. Inooro TV ni mushi wa aini othe. Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Gatho cia mwanya ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ. Nĩ gũtumũkana nĩ kũratumũkire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Kĩaumbũi gũkũ nĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩrĩa aikari a itũũra rĩrĩ marahithũkĩire mĩciĩ 5 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũĩrwo kũrugĩrwo njohi ngananie na wendia wa ndawa cia kũrebia. Marauga thũgũrĩ ĩno ĩcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri na kũhotomia iroto cia andũ aingĩ ethĩ, na nĩkĩo maugĩte ciigana nĩ ciaigana. Boni wa Thuku nĩ mwandĩki wa Moroko mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na rĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a itũũra rĩa Kĩaumbũi mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga merekeirie mĩciĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa waganu wa wendia wa njohi ngananie kaunti-inĩ ĩno. Aikari makiuga atĩ nĩ manogete kuona atĩ rũciũ rwa ciana ciao rũrahotomio nĩ arugi a njohi ngananie. Hĩndĩ ya mũngũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wikirio ngono, nĩ amu nĩ magwĩtharĩte gatene mbere ya aikari a kũhithũkĩra mĩciĩ yao, na aikari marauga atĩ no marethana nao. Rĩu twĩragia tũraugire tũtegũkira rĩngĩ, twĩtĩkĩre namo marĩage mbeca na thiĩ tũkiyagwa na andũ matirona toro itũũra rĩrĩ nũndũ wa njobi cia Sang'a, na endia ma njobi ici cia Sang'a nĩ manyitirwo Saturday. Na kuoguo nĩ tũngĩboya thirikari ĩtũnyitĩrĩre nĩ tondũ itũũra rĩrĩ ũire wa ma twĩna ciana nyingĩ mũno ndomu na ciothe ciatuĩkire useless nĩ ũndũ wa njobi ĩno ĩgĩkaro gĩkĩ. Aikari aya maugĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana, gũkũ magĩtetia gũcokereria kwa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩenderio mĩciĩ-inĩ ĩno yao ĩtano. Thirikari otomatamuya 12 hours njobi ĩno yakorwo etendiru mũciĩ ũyũ nĩko kũthama itũũra rĩrĩ gatũkũmarega. Nĩ mwendekire tũmarege gatũkũmandĩka na marĩtwa. Maraugire thirikari nĩ yaremirwo nĩmo ona raia gũtĩ kũndũ tũkũmatwara. Ona nyina wao noguo acokerwo mũndĩ mbere ya andũ atĩ thirikari nĩ yaremirwo nĩmo thuĩ gũtĩ tũkũmatwara. Maugĩte atĩ matacũkĩtie makinya macio kuona atĩ maabitha thirikari nĩ magondereire wĩra-inĩ na kwaga gũthingata thĩna ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩka aikari. Tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno, mũndũ angĩrĩithia nyangũkũ ciothe irakua ciothe, no tũboe mũtũteithĩrĩrie na security na gũtũnina njohi ĩno tondũ na thirikari ĩtũteithie kũnina njohi ĩno na akathikania mahete license no ĩgĩtũneke tũtigane namo tondũ njohi ĩno manene njohi ya Lamu na njohi ya Chang'a. Nancy Ng'endo nĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ngũkũ 30 thutha wa ekinaĩ kũingĩra mũciĩ wake ũtukũ akiuga atĩ rĩu anake na athuri nĩ morĩire njohi-inĩ ici cia ibango. Ona anake aitũ gũti mwanake ũngĩmwĩta kĩbarũa gwaku agakũrutĩra tondũ marokaga makathiĩ njobi-inĩ. Ana ndũngĩrĩthia ngũkũ kana ume ũtige ngũkũ gwaku nja kana mbũri iritindaga mũthenya ikĩguĩmana nacio ona ũtukũ tũtikomaga. Marauga atĩ wona thirikari ya kũmateithia matikonaga kũhĩtana na arĩa marendia njohi thumu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaumbũi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩwega mũno mũndũ ũgĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra ona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mũrathiĩ na mbere kũndũmĩra ndũmĩrĩri citiganĩte. Mũndũ ũgĩtwo Mwangi wa Komũ Geithĩka mũno ũraigĩra embassy kũrĩa Mũrang'a no mbura, no kaiga ũrendera arutwo othe a Kĩangage na Gĩthũngũya primary school ihinda rĩega makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩa KCPE kuo proper kũrĩa Jerry kũrĩa Maua town nĩ mũndũ Charity Jerry ini Sigithuku ũranjĩra wĩ kũrĩa Naivasha Kinamba in. Mũndũ ũgĩtwo mwarĩ wa Njohi ũraiga all the time and happy birthday Inooro TV 8 years thĩita wa ngũi kũrĩa Naivasha Geithĩka mũno. Jerry gĩoko Geithĩka mũno wĩ kũrĩa Naroko na ndĩramenyire atĩ mũndũ e Naroko ũngĩra mũndũ kwĩra ena ndari ũmwĩraga or mwerunya
Rumirunya koguo ndiramenyire ndathi ngithomithagio ki ukabi ni mundu murata wakwa ndio ciro wa murithi gaithika muno uranjira wi kundu gwitagwo Kangari na ugeithike muno rege mwe hamwe twi hamwe muno Jose wa Njwiri mwene Gitengera gaithika uranjira na QBE na Maina Kibogo ukanjira wikuria Naivasha Highland wa cindano ya mwisho hau Facebook ni mundu gwitagwo Gacoco wa Kigumo Peter wa Gacoco Kigumo gaithika muno ni ndona ndumiriri yaku njega wa ndumira Honorable Bruti uranjira happy birthday urari wa MCA wa kuria kurita Komothai gaithika muno na Komothai ugethi haria Komothai high school hau boys school ya thukuru uthi haria rugongo ugeithirie muthuri witagwo ithe wa Njeri nduge mwita wa Njobi ageithike muno muthuri ucio na hau naho murimo aringa hau nguthirwa ageithirie nyina wa Kena kana nyina wa Harahafu wa Kena mundu gwitwo ungeranjira etagwo atia Njoroge please drawish ciana cia gacara gicagi-inĩ cia grade 6 na class 8 hotani kĩgeranio gĩa KCPE na KEPSEA ũnĩ mwarimu Macharia wa gĩcagi-inĩ kũrĩa mwena wa Kandara Naiseriani gaithĩka mũno Naiseriani ya Fande uranjĩra morning my friend kindly wish my last born happy graduation name etagwo Lincoln Saidimu Baraza thukuru etagwo Gladways kũrĩa academy ya Gũkũrũirũ na gagĩkena mũno nĩ atĩ wĩna twana twĩrĩ na kamwe kara graduate na kau kangĩ nĩ kareka kĩgeranio gĩa KCPE na githika muno Naiserian reke he kama udaika ciganona nigetha nake ahutie message ciganona nigetha coka tuthie magaretini aya ndina mundu etagwo Nyambura ni atugeithia rucine na arauga tumugeithirie baba wao etagwo Kamau na ni aramuhoya muhera tondu ni amuhiteirie na maito wake ogwitwa wa Cuka mari Nyanduma magaithike na murekere Nyambura ni amucunga muhera no ndanakiuga mahitia ni mariko agikite message yoge ni ya mundu ratwira happy birthday ya miaka 8 kimondo kia mere kuma Kilifi arauga niyo kira owega na Kamau geithia Njoroge dina message ya mundu rajira twendithiria ciana kigeranio kiega na uhotani etagwo Martin Karugo wa Kagwathi arauga wishing Kagwathi Adventist School Mugumoine Muthithi Secondary Schools success kigeranio gĩa KCSE Michael Jogo kuma Kibiregwe Kirinyaga ndari na uru ni mokira thayo ya mundu rajira ndimugeithirie Maina wa Njenga wona oka ni Muriuki kuma Gongu na ndimwire akinyire oro hau mundu gwitwa MC Joel Gitonga Mokurino original ambassador wa Inoro Juja Farm arauga bado na wakilisha asante sana ndiracithoma kuma gwa 22488 ni arahura patron murithi wa Kangara na mashabiki othe uyu ni Maina wa Muna kuma Kifuru kuria county ya Kirinyaga gwiciria nginya hau nundu wa matha no nigora kuhana pole igire pole mwene ya kundu ya family ya andu meitaga wa George me kuria kundu itagwo Muthithi ni uririkane muratagwo wetagwo Nyanjui na kuma kuria Muthithie ni atigitwo ni no amitire susu wao ugwitwo Monica Mukoi wa George pole sana kuma na tukakimera pole sana tukera family yo pole sana mundu giturahe pole of course ni my boss ugwitwo Patrick Rukwaro rucio niguo marahurukia fafa wao kuria kundita ngombe tira ikipia na najua tutakuwa pamoja na pole sana kuli family ya our boss Patrick Rukwaro na family yanyu pole sana na regera matikitwo ni Edwa ao tukeraga ya muhe hinya hindino murashaka ya ikuo cia Edwa anyu ukejere mundu gwitwo Nyanjui wa Muthithi pole mundu ngumenya muno ndimwire murerwa ni showe niyo imaige pole sana Nyanjui asante No, na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu, katoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu ntakitale nete andu taitu twakwata ndu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Habari yako Susan? Nzuri sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. Good. Uga netwarigana kigo good. Yes, ngeciria twaji na Daily Nation. Hatire thina, no problem. Nera tuhede to ciando mataragio ciao muno metagwo andu intelligence. Niguo. Kumenya mundu intelligence ne hinya muno. Utamenya ru munene wao to uyu Director General Nuruddin Haji acio gimatithia makeyuga gati ne intelligence. Riu kuma aheo wira uyu mweri wa 6 Nuruddin Haji na tene nwa wa munene wa thitango cia muingi ni akoretwo akiruta wira wa kwarahura gwikira hinya gwikira tuge mayo na guteithia NIS ihote gukorwo igitugitira na njira ria yagireire tondu wira wa icio rugire ti kuhunga ndeto maigwo horo ri makaneana kurere mabatie kuneo na wacio moka na mitaratara ya kugitira bururi na andu agua riu tungithie page 7 Njoroge ni ugukora mamwe ma mogaruruku maria Nuruddin Haji ekete kuria kwa intelligence na ugaruruku umwe ni ugukenia atumia muno tondu hari rita ria mbere munini wake wa Director General wa Intelligence ekore mutumia uretwa Agnes Shikuku. Agnes Shikuku athomeire wira wa wakiri na hau mbere arari Director of Administration kwa Intelligence. Riu ni anegerwo wira wa korwo ari munini wa Nuruddin Haji hari kuruta wira uyu wa intelligence. Na wira uria Agnes Shikuku ararutaga teneri bado hetwa mutumia uletwa Miss Purity Masikonte. Haya riu ri ugaruruku urekwo kure kwa intelligence ri urekwo nigetha riri no amya mikana ya gutharikirwo ni ito indere yathira kuri andu maiguaga no matuhure kogo tutingeikara tutari ritho tutingeikara tutari gutu nigetha tuhote kurwa na ito ici igeciria gututharikira oho ninge kuhurana na imaramari cia guko bururi-ini homegrown criminals tondu makirio kuo uria mangikihuranwo nao nigetha tukaiguaga tuiganire ta Kenya turi agitire gathiti iratwira ati mundu uyu gwitwo Nuruddin Haji niwe uria wiguagwo kana waragia maingi muno na president tondu nakimutwaragira ndeto uyu mundu gwitwo oire wira uria ni uria wari wa Kameru wari wa Major Kameru kuratukania athondekete timu njeru kuma Oya iretwo ya Training and Research Division na kugunda hitia kugo giturwa giki kirathondekirwo kieru kigeretwo Training and Research Division ire rari an administrative runira nene hirio ni wira ucio thitugora kiruta gotene ni cio Shikuku ru wanene wira ucio wathondekwo na wagia na
we kinyira ri nigo raheirwo mundu gwitwo Purity koguo nona kwina mutumia deputy wake ni mutumia mundu rarugamirire training and research division bado ni mutumia oretwo Purity na mundu gwitwo Miss Agnes Kirui nona ni ararwa atumia muno niwe Haji's chief of staff and the first woman to hold the position. Good. Atumia ni manene hako wera uria urarutagwo ni cio retwo Agnes kukuranirwo mundu retwo David Karanja uria urari munini wake. Netuthie page 3 na nä ndeto cia thukuru irahingirwo thutha wa guthomithia ciana miaka 30 na nä thukuru yoikaine muno na ngumo na yendetwo muno itagwo East End Junior Academy. Cukuru uyu ukoragwo kuria Eastlands. Kwa miaka 30 ene cukuru ino Mr and Mrs Munyambu riu mena miaka 70s makoretwo githomithia ciana nä thukuru ekwendwo muno kwaja uniform yao nä thaka co-curricular activities ciao nä njaga nĩguo mũciari mwarauiga no rĩu rĩ ciana nĩ cianjiria kũng'ung'wĩra aciari acio makĩmera tũrĩgo cukuru te kũhingwo aciari matiretĩkagia nginya marona memo marũa marĩa marandĩkirwo na nĩ ũrakĩmona hau igũrũ ene thukuru makiuga nĩ kũritũ mũno nĩ maremwo na gũthiĩ na mbere na thukuru biacara nĩ mamĩhinga ni undu waria maisha marituhire tough economic times no muciari mwaroria ngorora nako akoretwo muciari thukuru wa miaka 15 undu ucio ni muhutetie muno wa thukuru kuhingwo tondu wa urito uria uri kuo kwena maisha horo wa rĩera rĩa biacara nĩ rĩritũ mũno kũhũra biacara na ici kũringana na ũrĩa family no irauga na rĩu kĩũria nona this is an indication kama u hĩndĩ ngũthika ngũthoma mohoro maitũ ndona atĩ nginya nona KRA ũkĩringithania na mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩ tete 13 billion KRA iria ironganagio kuma kwĩ maguta tondũ kuma maguta mongererwo rĩ ũnyi wa mogathiĩ thĩ haya rona rĩu nginya biacara nĩ cianjia gwĩka atĩa kũhingwo gaka nĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo thirikari ĩkĩyũria atĩrĩrĩ kana hihi ũndũ gĩka tondũ nĩguo rĩraiga. However, as everyone knows, the business environment in the country has not been all that good. Rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ wa Kenya rĩtikoretwo rĩrĩega nĩkĩo andũ marahinga mabiacara mao na andũ aingĩ marathiĩ bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Ethiopia kwa mwaka ũcio ũmwe mũthiru ũtũũro nĩ ũritũhĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũthiĩ page 4. Page 4 nĩ ho tũrĩ nĩ ndeto cia kĩama kĩa Jubilee. Jubilee nĩ yatũkire igĩtuĩka igĩrĩ ĩmwe ikoragwo na president wa kana Uhuru wa Kenyatta nayo ngina ikoragwo na Sabina Wanjiru Wachege mheshimiwa wa kuamurwo kana tiguo nigura koretwo na ngucanio kuria bunge ya bũrũri nginya abunge mũngethanĩro makauga nĩ mekuharagania mĩhang'o ya bunge na maumũrũrũke mĩario-inĩ ĩno ya bipartisan angĩkorwo mũbunge wa kuamurwo Sabina Wanjiru Wachege ndekũhũrũrwo mandaraka magũkorwo arĩ minority whip. Rĩu speaker wa bunge Moses Wetang'ula nĩ aragĩathanire mũthenya wa ira atĩ mũndũ gwĩtwo Mark Mwenje mheshimiwa kwanjia ira mweri 25 nĩwe ũkorwo arĩ mũtongoria wa minority whip kana mũhiũria mũcarica mwena wa arĩa anini na nĩ Azimio. Umuthi ni birthday ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta na turerwo ni agutongoria mucemanio wa kiama kia Jubilee kanjo ya NEC ni tugetera tukigwo ni mariku megucirwo no igeria ria Sabina guthii igoti ria Kiambu kugiria ndakaingatwo kana ndakeherio wĩra-inĩ ũcio wake kuria bunge nĩ rĩraringire ihiga tondũ igoti inene rĩa Kiambu rĩramwĩrire atĩrĩrĩ coka kĩama-inĩ kĩanyu mũgatuithanie ngucanio mathĩna ma kĩama mũtigũtũrehera igoti-inĩ nĩ kũrĩ tribunal nĩ mũrorere kũu wona warĩkia kũgera njĩra ciothe cia tribunal rĩ rĩu kwarema rĩ rĩu hendo no ũke no ũtagerete kũu guothe gũkarema rĩ tiga gũtinda ũgĩũka rĩu Wanjiru Wachege rĩ ena gĩkundi kĩa ambunge 21 mwaho-inĩ wake abunge othe athure na Jubilee matira support mwaho ũyũ ũngĩ acha Jubilee ĩkoragwo na abunge 28 abunge 21 rĩ marĩ mwena wa Sabina na kanini kega abunge mũgwanja rĩ nĩ mara support Jubilee matikĩrĩ mwena ũrĩa wa Kĩoni
niguo ngathĩti ĩranjĩra haya ithuĩ no tũgũkĩrera tũgũkĩrorera ciũmbũrane mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo na ndeto itagũkonie mũno rĩ ti cia gũtenderio. Haya page 5 rĩ nĩ kũrĩa Meru nĩkĩ gweka mũthenya wa ira MCA arĩa othe marekinyĩtie cikaro-inĩ ciothe nĩ MCA 59 ariko nĩ marasapotaga kawĩra Mwangaza matinoka mbunge-inĩ ya kaunti ya Meru matinoka aya 59 othe na itua rĩmwe maraigire nĩ maikia kura kũhagũra gavana wao na nĩ rita rĩa kerĩ tondũ December ena mĩeri 3 tu nĩ ahagũrĩtwo rĩngĩ itua rĩrĩa rĩacokire gũteanĩrio nĩ mbunge ya Senate rĩu mĩeri 10 thutha ũcio ningĩ nĩ awahagũrwo na kũratuĩka atĩ gavana Kawĩra Mwangaza rĩ akĩhagũrwo rĩ kũratuĩka atĩ tondũ rĩu nĩ thitango igũkĩrehwo igĩcirĩrĩrwo atĩ nĩ arahũthĩra ũru ũtonga wa kaunti ya Meru ena kwenderera ena kamwene ena mĩtugo unethical nĩ kwa kũrũmĩrĩra mĩtugo mĩrũngĩrĩru vilification kuhorithia na kunyararithia and the demeaning of other leaders na illegal appointments kuheana mawĩra hatarĩ na kĩharĩro tarũ kũratuĩka kigo kĩngĩ kĩendetwo nĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Miguna usurpation usurping statutory powers kũrũga hinya wake kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kana gũkĩra kũrũga nona nĩ kũhũthĩra rĩrĩ hinya ũtarĩ wake tarĩu arĩga kũhe barabara ĩmwe Meru rĩtwa rĩa mũthuriwe mũthuri wake etagwo atĩa Mũrega Mũrega Vaisho Mũrega akauga barabara ĩyo ĩkũheo rĩtwa rĩa mũthuri wakwa naming of a public road after her husband nĩguo gathĩti yandĩkĩte nĩ gathĩti tũrathoma and content of the assembly na kwagira mbunge kana MCAs a Meru kĩene kũmaira kũmanyũrũria kwaga kũmaigua na kũmathikĩrĩria Njoroge wa Gĩthĩnji athuri a Nturi Ncheke nĩ mathire makinywa muma na makiuga atĩ nĩ ekũhagũrwo no ũndũ ũcio nĩ ndona ũkĩregano nĩ athuri acio kwa athuri maracokire maraiga ihĩtio maigire ũguo koguo no gũgĩtera tũgũgĩtera rĩu kĩrĩa ũrĩa tũĩ kũringana na kĩwatho rĩ gwĩkũhagũrwo nĩ mbunge ya county rĩ ũtwaragwo ngũrĩa kwa mbunge ya Senate mbunge ya Senate ĩgatua kana ĩgũthondeka kamĩtĩ ya gũgũthuthuria kana ya gũrora cira ũcio kana yani ya gũthikĩrĩria cira kana gũthikĩrĩrio nĩ mbunge yothe icoke ikie kura ĩgĩgũkindĩra nĩ wainũka na gwĩciria ũrĩa magavana makoretwo makiuga magĩtongorio nĩ chairperson wao gavana nĩ wa igũrũ rĩ kũja watho ũyũ wa kũhagũra magavana nĩ kwenda ũrorwo rĩngĩ ũrorwo wega nĩgetha gũkĩmenyeke atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo kũhagũrwo thutha wa ihinda rĩigana atĩa ũngĩhagũrwo maigana na thutha wa ihinda rĩrĩkũ ningĩ ndagacokio nĩ mbunge ya Senate ningĩ agathiĩ ningĩ gwĩkarangwo nĩ ma MCA makwa yani mũndũ angĩheo ihinda rĩigana atĩa ambe arute wĩra agĩcoka kũhagũrwo ũracirega mũno tondũ tarĩu mbunge tarĩu gavana wa Embu wa hau kabere wetagwo Martin wa Mbora rĩ ndika kwĩ mũndũ wanahagũrwo maita maingĩ ndika mũndũ wanahagũrwo maita maingĩ ũkĩra mũndũ ũcio na nĩtũkĩoĩ atĩ kaingĩ aĩko hatirĩ na gĩtũmi gĩa kũigana Senate ndĩtĩkagĩra nĩ kũrega no rĩu Senate mũcokie ningĩ ma MCA mamwagangie nĩguo ndĩrauga atĩ no kũgĩa na watho ũragwa nginya nĩ ihinda rĩrĩkũ governor abatie kũrekwo ambe arute wĩra agĩcoka kumbĩkĩrwo kĩihu ndongoria tuthiĩte he story yanjĩtie page 1 tũcoke ho ya mũtumia ũthiĩte hathara maita merĩ arĩtwo Christine Lona rĩ nĩ agũrĩte buroti kũrĩa kũramomorirwo gũgwĩtwo mavoko kũrĩa gwa Portland oho nĩ erĩga kũgũra na agĩa kanyũmba ĩno mũrona haha buroti mũgũnda-inĩ wa Embakasi wa Njirũ mũgũnda wa Gerishon Kamau wa Kĩrĩma kũrĩa mavoko gwake gwakamba kwa momorwo acoka ningĩ rĩu gũkũ nĩ kũingatwo maraigatwo gũkũ Njirũ rĩu mũtumia ũyũ nyina wa ciana 4 rĩ arauga rĩu nĩ igũthagũthĩtwo na ngwĩciria andũ aya kũrĩa Njirũ nĩ marebanga ũrĩa megũcokia cira igoti-inĩ tũkora ndeto icio gathĩti ĩno ĩngĩ makĩregana na kũingatwo kũu maraigatwo mũgũnda-inĩ ũcio wa Kĩrĩma arauga kwa mĩaka 20 akoretwo agetha mbeca cia gwaka mĩciĩ yake cia kũgũra cia icio ciake na rĩu ciacoka gũkĩũrĩra ũguo kweri nĩ kĩũria mũtumia ũyũ aroria agĩcakaya tondũ no igwe nĩ hathara maita merĩ ũingatwo mavoko ũcoke ũkaingatwo Njirũ ekũrora nako tũrũgame page 12
page 12 kwa andũ mathiĩte igoti-inĩ Kamau na marenda atirĩrĩ indo cia atongoria a tene a bũrũri cirengagwo igoti. Parliament has 2 months to determine whether or not the property of founding President Jomo Kenyatta and his successor Daniel Moi will be subject to Estate Duty Act. This is after 4 Kenyans petitioned the National Assembly to amend Section 7, subsection 3 of Estate Duty Act, Cap 483 of 1963 that exempt Kenyatta and Moi's estate from paying the taxes. Kwe watho wekirirwo 1963 witagwo Estate Duty Act wakugiria ati indo cia president wa mbere wa bũrũri na wa keri Moi na Kenyatta citikanarengwo igoti. Na muno watho wekirirwo 1981 twari akiria thutha wa gikuo kia mzee Jomo Kenyatta ngĩtuka indo ciake itikarĩhĩrwo igoti. Na Moi nake agitonyera hau. Moi oka 1981 aikaingeraga mĩaka ĩrĩ nĩguo acokire akĩamend to specifically accommodate Mr. Moi. Tene watho warĩ wa kũgiria indo cia mũndũ gwĩtwo Kenyatta gũkarengwo igoti. But now Moi aingĩra president 1981 the Kenyatta ndakoretwo akua. The petitioners here mareto Godfrey Maina, Kevin Kiaria na Mugowa wa Gaire, they want the act changed to entrench equality in taxation. No mũmbunge wa Baringo North ogwetwo Joseph Makilap na mũmbunge wa Nakuru Town East David Gekaria nĩ mararegana na ihoya rĩu kana rĩendekithia rĩu rĩa kũrenga igoti indo cia atongoria acio makiuga he bata mbunge yambe ĩtaũkwo atĩ bũrũri nĩ warĩ na atongoria arĩa mawambĩrĩirie arĩa mambĩrĩirie ũtongoria wa bũrũri na kũmba thirikari ya mbere ya mũndũ mũirũ na angĩkorwo indo ciao irio marĩtwo-inĩ mao rĩ itire ciagaywo rĩ no kũrengwo igoti koguo ciarengwo kũrengwo igoti rĩtigĩa tondũ kĩrĩa mũndũ racihũthĩra kĩrĩa kĩrorio rĩ ciacenjio marĩtwo nĩ kũrengwo igoti. That's a question. Tareke thome kĩũria gĩa Gĩkaria wega. It is important for us as a house to understand we had founding fathers of this nation and if their properties have remained under their names and there have been no transfers to their heirs then tax should not be imposed on them. Koguo maritwa ango igotura ciemeritwo-inĩ rĩa Moi kana ritwa rĩa Kenyatta citikurengwo igoti no rĩcigecenjio rĩtwa rĩkĩũria tondũ ciana ciao ikĩrĩ ucio kugairwo tu okira igoti no ngĩkotika rĩ itikĩrĩhĩrwo igoti. Tũthiĩ back page na nĩ mĩtaratara ĩrĩa ambunge marehete ya kũgitĩra ũici wa igeranio. Ũmenye twĩ hĩndĩ ya igeranio rĩu Njoroge kwĩna igeranio ithatũ ciokorwo igĩthiĩ na mbere kĩgeranio gĩa KCPE na ndaigua tarĩkĩo kĩa mũico after mĩaka 39 years ya cia KCPE rĩ rĩu ĩno nĩ ĩkorwo KCPE ya mũico kũringana na mũtaratara ũcio mwerũ wa gĩthomo. Kwĩna kĩgeranio kĩretwo KPSEA na KCSE nĩ gũkorwo cigĩthiĩ na mbere na ũici wa igeranio nĩ ũkoragwo kuo. Rĩu ambunge marauga atĩrĩrĩ meugĩte mendekithĩtio number 1 increase markers pay per exam. Andũ arĩa marihaga mamakaga igeranio icio rĩ nĩ marĩhwo wega nĩ mongererwo kĩndũ na mũndũ na marĩhwo na kũngĩhoteka mũndũ akarĩhwo hwaĩ-inĩ kana ona wainũka kana warĩkia thikũ KCPE ndĩkagwo thikũ ithatũ ukiinuka Friday rĩ ugakona mbia ciaku haya arĩa maramaka nao rĩ makiinuka thigũkũ rĩ mũndũ akaneo mbia ciake niho hawaigu hakiro pay examiners on time ũndũ ũcio pay the security officers manning the exam centers ili borithi acio mararũgamĩrĩra igeranio icio rĩ nĩ marĩhwo wega wakana increase the number of marking centers kũrĩa igeranio iramakĩrwo nĩgetha arimũ matika arĩa maramaka igeranio icio matikona wĩra mũingĩ rĩ it's making sense. Ena point ĩra aririo ira nĩ mheshimiwa Martha Wangari mũmbunge wa Girigiri rĩrĩa arokĩte ũhoro wa rĩrĩ karugendo karĩa mwarimu egũthia kũgĩra kĩgeranio na gũkĩrehe thukuru tondũ tarĩu marerirwo marĩgĩra kĩa rũcinĩ agacoka akagĩra kĩa hwaĩ-inĩ no ndegũka na cierĩ egũcoka ningĩ acoke. Ta imagine mwarimu wĩ thukuru wetagwo St. Brendan's Primary School kũrĩa Moro na kĩgeranio kĩu tuge ekũgĩra Naikuru kana Njoro rĩu nĩ rũgendo rwa hakuhĩ ta kilomita 50 athiĩ rũcinĩ oke na kĩa rũcinĩ acoke athiĩ ningĩ thaa 8 oke na kĩa thaa 8 kĩgeranio kĩu kĩngĩrehwo hakuhĩ correct
kirangirwo gikorwo hakuhi gitigoke cukuru kia muthenya wothe rucine no kikuhakuhiririe kigwo hashifu one kana hadi na kikeo security release capitation on time ni besiria thirikari munenaga cia arutwo besiria munenaga cia githomo gia to gitari mari agitigia to gitari marihi mutikirengere arimu na mashukuru besa icio tene nigetha makete gwibanga point namba mugwanja ni tukomecokera na korone yo twakorwo twaria uhoro wa aya maruga kirekererio kia muthenya uyu ri gikarekererio giothe mwagira kigeranio kiwakagira nginya kia hwaini riu thina ukaga riri no mathi matumure na ciana imwe imenya ni kigeranio kiriku gikwa tha 8 hau ni hakona thina tondu ni ti andu othe ehokeku cio niguo thina witu wa bururi wa Kenya namba 8 DCI and CA CA Communication Authority. Communication Authority. To raise red flag and probe any cases of exam cheating. Kogwa CA no ihote kurora thimu ingihona mundu andikite horo wigie kigerio kana bica igie kigerio ri. No na ithiti gitumanagiro na WhatsApp. Thirikari ihote go tap handu hothe hena kiugo cia kigeranio. Riu ati ka message kagithika WhatsApp kena kigeranio ri. Gaka holdo. No ni hakwo ngejuria ndeta kama uri. Maoni makwa ta mundu obirwo ni Ngai kuiya kigeranio ni urimo eka kigeranio gio kirio kagia no ni pressure ya ciana ikoragwo ihetwo ya ati no nginya ohituke I know it's very wrong in fact tajiro githie thibitari guthinjwo ni mundu wa ire kigeranio ninge ngauga atiriri ndeta mundu ngwenda kuongerera atia kuhituka kigeranio kana kugwa kigeranio tikuga ati maisha maku meko me moru tikuga ati ni wagwa muturire-ini acha kura ndugi muno mafaulu agathini wa uturo mekite maundu manene mana kura tongoria njorua na tongoria njamba mana kura torania biashara-ini na matiahitukite igeranio koguo gutindo kiamona pressure ati no nginya ahituke no nginya ogie kina utinde muciari agethana na igeranio cikuriria akiendagirio akiguraga maguraga muno igeranio cia maheni meciria makwa maranjira ni urimo hau kiandari uturo ndurahutha andira mathondekaga indo nio tungeta manufacturers ene iganda ni mongereire indo iria mathondekaga na ciringi 8 harĩ 100 hakuhĩ ciringi 9 harĩ 100 tondu riri ona no marongererwo indo imwe ta riu thitima njoroge ina goro taki kama ni thitima hinyiriria andu tari wona haya nona raw material cia guthondeka indo ina goro labor ina goro maguta mena goro kugura machine icio kwina goro guci maintain taru torero haha mugate iria maguta ma kuruga na shukari uthondeki wacio ni wongererekete na 5.6%. Ciongerereka oguo nie ndimone kiganda ri nigwendi hathara acha koguo ni bei guongerera riu thina wongerera bei kamau tutire na kindu twina kio extra gia kwata kuongerera taru nitariri nitoria urona mundu akingira matatu muthi matatu ikongerera tigiti na ni tondu wa maguta no we kuri urutaga wira ri ndonongererwo tariu thitima ri na ndirigite kugura kiria token kora twika thitima ni yongererekete na 63%. Uria twaguraga thitima tene riu tiguo turamigura andu aria magura ya token ndaraga andu aingi ngona ni maranjia gwiciria uhoro wa alternative source of energy na no njira heka undu ri thomithia ka alternative source of energy tondu na maburi mangi niguo mareka guku thitima igoro muno kirigithania na maburi maria mangi turikie na cartoon cartoon nenda togoretwo ngiuga cia gukamona mai mahehu mundu wa cartoon ni aronire atukire cartoon kau page 17 yes gukamona mahehu atiriri kama dinanyita katuni gaka wega tondu ni andu a KRA mararia na rira makiuga ni mamitete their target no ndathikiriria chairman wao tondu munene wao wa ngata tondu irarari mbere ya kamiti ya bunge ri kana ni hendumirire irahenaga muthenya wa ira ri araigire ni undu wa maguta peke yake maguta petrol fuel ni matete 13 billion ukirigithania na last year ati uhuthiri wa indo ni uthiite thi
You hamaraiga ni mamitete target yet. We haven't. Oh, we haven't. Oh, okay. Matimitete. We haven't met our collection target. Nona ng'ombe rakamu. Nona rehana. Ino ni mutikai. Ona deke ni mugoco actually twarega ni mugoco. Ona ndiratuirwo. Ati ndireke kahutira ria ndireka ndiri meal. Ici giciria. Ici bucket ithano ekamuo. Na mahehu. Uona kiria ndona gitigarite ri. Kuringana na katuni gaka ri. Ni ng'ombe no rutwo mukamo thio naguo. Kweli. Wacokereria na the standard. Kabisa. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487 *3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia muingi wa kaunti ya Kiambu ati aria matarihite marihi ma tiri nimehereirio gicunje kia 100% kia njoherera iria ciumanite na kwaga kuriha marihi macio. Niguo kenerere wive eno ene migunda no nginya marikie kuriha marihi mao ma tiri ihinda-ini ria wive eno. Ni undu wa marihi cerera wabici cia sub county ninge no urihe imwe kwa imwe kugerera bengi ona kana M-Pesa. Thibitari wa PCEA Gathugu Medical Center nikaheana urigiti utari marihi muthenya wa gatano tariki 27 wa 10 mwaka uyu kiharo-ini kia PCEA Gathugu Church Komothai mwena wa Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Oroho ni gukaheanwo ithimi cia kansa ya prostate, njira ya uciari, nyondo na mahuri, gutengera gwa thakame, sukari na githimi kia ugima wa mwiri. Urigiti uyu utari marihi urugamirirwo ni Royal Media Services. Hello, bekeno tauni. Atekana keno tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu bururi-ini wa Kenya. Sasa tutirigaine niwe ndacokia keno. Ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire. Kundu ti kungi. Guku ni na Wiri Gardens. Keno town iri o haha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wabici Juja City Mall second floor kana uhure thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni marakuhe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. Rĩu ndĩ sawa. Aca, we nĩ watihio. Na ciana nĩimenyaga rĩrĩa ciari matihĩtio. Yes, kama tumerudi na gazeti la Standard. Yes, the Standard ndio imethaini leo.
neratwira horo wa the flying president. Gatheti nera icaritie negathuthuria thabari iria president akoretwo agithie kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ na ikiga athiĩte mabũrũri-inĩ ma nanja maita 38, that is 38 times nĩguo fly out of the country. Iria mareka mathabu makaiga atĩrĩrĩ nĩ ta kuga harĩ thikũ ithano iria akoretwo wathani-inĩ rĩ imwe akoretwo nja wa bũrũri. Rĩrĩ bũrũri maũndũ maritũhire rĩrĩ andũ matarona ũndũ ũcenjetie na muno horo wa garama ya uturo maisha ni magĩire goro muno na githagathago gĩkĩ gĩkũrĩa marĩhi-inĩ ma university. Tondũ kũratika atĩrĩrĩ gũkũ mũciĩ maisha marathi na mbere na kuongerereka goro kana thogora wa mũtũrĩre ũrĩa na goro na ũhoro wa gĩthomo kĩa university na nĩwona tũkĩũrania ũhoro wa nĩtũronanirie mũthenya wa ira university ĩkũrĩhĩrwo na ĩkũrĩhwo atĩa kwa ihinda ta rĩu rĩa wathani wa president rĩ. President Ruto athiĩte nja maita 38, President Uhuru athiĩte maita 12 makĩgeria kũringithania. Mĩaka yothe 10 ya wathani wa Moi wa Kibaki athire nja ya Kenya maita 33. Mĩaka yothe 10 ya wathani wake President Ruto kwa mwaka ũmwe athiĩte nja maita 38. Nĩguo ngathĩti ĩroiga. Haya no rĩu kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria rĩ thabarĩ ici ciathiĩ rĩ nĩ irehaga ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. He kĩndũ tũgunĩkaga nakĩo tũrĩ bũrũri wa Kenya. Arabu coke tũririkane Kenya ndĩkoragwo ĩ bũrũri wĩ ika, nĩ bũrũri wa mabũrũri maingĩ mathondekete thĩ, nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathondekete thĩ. Ona no tuonaga ma-president ma mabũrũri marĩa mangĩ magĩũka kũ. Ta rĩu the next week president King Ndaroka mena Queen Consort nĩ matiroka. So no he mũndũ ũrahũra ũguo kaiga atĩrĩ much as there are several benefits. Mũndũ gwĩtwo Stephen Mutoro one wa ya Federation of Employers Consumers of Kenya araiga atĩrĩrĩ much as there are benefits ũguo kũratika kwĩna moguni monekaga na thabarĩ ici rĩ noguo ningĩ gũthondeka kana kũharĩria na gũtabania thabarĩ ĩno kwĩ goro. Haya mũndũ gwĩtwo Nelson Koech nĩ mũmbunge wa Belgut nĩguo Nelson Koech na Norway National Assembly Defense Chair. I think the head of state has held several meetings abroad and that has unlocked a lot of investment in the country. Ati hĩndĩ ĩrĩa athiĩte na kuja nĩ arehete mbeca na kũhingũra mĩeke ya wonjoria katika mabũrũri wa Kenya. No mũndũ wetwo Martin Wadati one political analyst. Araiga Kenya Ruto has come out very well in championing for Africa and it seems his speeches resonate well with the continent and beyond. Ati President nderathire kũrĩa nja nĩonekaga akĩrũgamĩrĩra nginya gĩtarũ kĩa Africa na mĩario yake na ndereti iria akoretwo agĩtongoria mabũrũri-inĩ ma nanja rĩ nĩ iratwarana na ũrĩa bũrũri wa mabũrũri gĩtarũ kĩa Africa kĩrenda. Page 3 andũ arĩa mekũra mũgũnda wa Njirũ kũrĩa Kasarani kũrĩa marerirwo moime gwĩkinya mweri 31 December mwaka ũyũ shamba ya mũtigaire Gershon Kirima marauga matikuma. Marauga matiroima kũu na nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Mũgũnda ũcio eka ngiri ĩmwe ũhutĩtie Kasarani, Embakasi East na Embakasi Central. Nĩ maracereirwo nĩ mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri. Karauri ndamwona. Ũrĩa ũraugire mekũgeria njĩra ciothe gũtigĩra andũ acio matikuma kũndũ kũu. MC wa itũra rĩu wetagwo Carrington hona nĩ okaga hake mũrĩ. Araiga atĩrĩrĩ mahinda ma economy nĩ njũru muno na andũ nĩ marasafa. Dwellers have put their savings and pensions there. Kana maigĩte nginya ũtonga wao wothe na nginya mbeca cio ciothe hau. It will be disgraceful, hurtful and ungodly to evict people at this time when El Nino is looming. Marauga atĩrĩrĩ nĩ mekwenda kũmenya ũrĩa Kamau akĩrĩmagĩire na mũgũnda ũcio tondũ augĩte nĩ mũhara-inĩ wa nyamũ. Nĩ hakoragwo gĩthĩnjĩro kĩ hau. Rĩu atĩ mũgũnda ũcio nĩ kuo nyamũ ciageragĩra animal corridor. Rĩu nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ na family hii nĩ gũkĩmera gwathire atĩ mũikorwo na mũgũnda wa eka 1,000 kũndũ prime ũguo. He mahĩtia hatirĩ mahĩtia Kamau gũkira andũ kĩmena mĩgũnda kũndũ kũngĩ prime rĩu ci andũ me mũgũnda Nairobi gatagatĩ. Ĩni angĩkorwo nĩ kũgũra magũrire rĩ hatirĩ na mahĩtia. Yes kuga kwanjia question kĩndũ kĩa mũndũ rĩ hau nĩ tuora. No angĩkorwo mũgũnda nĩ wene na igoti nĩ rĩratire mũgũnda ũcio nĩ wao nĩ wa Kamau wa Kĩrĩma na angĩkorwo nĩ wa kerĩ arĩa mekuma batie kuma na wanasiasa matikaingĩrie siasa indo-inĩ cia mũndũ kĩũmbe. Angorwo nĩ kũiguana harĩa nĩ ndĩrona ngĩnyitanĩra nao rĩ we need to negotiate with the rightful owner of this land. No anyita iyo ni no support. No anyita muthimu negotiate. Ni mu negotiate Kamau handũ hothe haha rwathiuka wega. Tajirati wajĩtie kwĩrwo atĩrĩrĩ Kamau wahotire kũgĩa thimũ ya goro atĩa.
Nwanyita Indo ndirorio ni andu mokire makioya thimo yaku kana makeja kwa ndoge ukona thimo yaku na igoti ginya ni riugite thimo yo ni ya Kamau ni muhiano ndiraheana niguo haya tuthie page 6 nduhitetie Njoroge yes ni haria ndeto ici itarenda guciika ati muno nondu wa emotions it's okay na passion ile adena kuri family ya Gershon Kamau Kirima na wendo uria ngona guo nawo page 6 governor wa Nairobi Johnson Sakaja yes arauga gutire kuhoku indo guku tauni uhoro wa indo cia miariro ni ikugirio tauni na tiguo the ni party mwe cia tauni na iria ci CBD tauni gatagatiri iguku thiini gutire hoko ritikagirio ati tondu ni kuyurite muno ni Sakaja oroiga ni aracemani na thigari ciake cia kanju na arakimera makorogo na uniform nigetha makimenyeke ukakimenya ni mukanju ti mukora aracoka mumbuga wa Starehe Amos Mwago ni arerire county irihe adu hawkers ari ndo cio ciathukangirio ni county askaris tondu kuri andu mahurirwo Njoroge guku mweri 19 na magitunyo indo ciao na andu acio ni andu na ni a bururi uyu county ya Nairobi irihe andu acio bia cia hathara iyo tondu riu kuroneka ni manjite gucokera mutugo uria wa tene wa kuhura andu ni ndana cemani na andu ahure tauni ino mundu akohurwo akonjio taru Nairobi South member of County Assembly Nairobi South arai etagwo Waithira wa Chege araiga there is increasing harassment and extortion of hawkers by county askaris andu aya kanjo ni megodo magia na mutugo mwega tondu kunyarira andu a biashara kuhura andu a biashara na gutire wa biashara nini kana nene ciothe ni biashara ni kama ujugaga atiriri nona mundu othe wina nduka Nairobi ri mundu othe wina matatu Nairobi ri mundu othe mwithieri Nairobi mundu othe wina kindu giothe kaga Nairobi ri ithuothe ni turabatara kurira ritwa ruria Nairobi ndeguire mundu mwake aria uru muno akoiga atiriri ati hukazi ya Nairobi mativotagira Nairobi ona kana mativotagira kuo ni mara enjoy ni ya Kenya ni marihaga igoti ni marabatara kurira uingi wa andu na menya thina haria ukagira kwi mundu ugaga ni tondu na nduka ati ndirona mundu ria uroruria kindu ndari na bata ona ke na bata na ithuĩ turacaria kindu na ni muikari wa bururi uyu ne na thina utoria wina ucio wina kiria kogo makirutwo tauni ri monio kuria meguthie na monio handu andu marigera tondu kaingire ukoraga ithuĩ tuko tukirũĩrĩra stage tondu stage ri niho mundu othe imira wira ri arigera na nduka yothe ona ikore kirũĩrĩra stage tondu ndungia mundu umutware kundu andu matarathi one umutware rung'ure iguru na nikio ronire gwakwo stage njega ya matatu andu mararega guthie kuo ona huka mararega guthie kuo tondu andu matingiambata rugongo angikora cukana kianda ni tuthie page 22 karatathi namba 22 ka ngathĩti ĩno gatũtwara bũrũri wa China kuria rori iranyitirwo kuwete nyau 1000 igethie guthĩnjwo nyau ici nyau yanagia ate Ruta imagine manyau 1000 iyo njara maraga begari riu ri iratwaragwo githĩnjĩro igathĩnjwo nigetha cithondeke nyama ikuhana tari ya ngurwe matoni ni nyama yake ni ya mburi yango ni ta matoni ya ng'ondu nyau ngethĩnjwo ri irutanio wega igutubaru haria ri ndungimenya ni ngurwe kana ni ng'ondu iko ihana ina nyama icio na menye bũrũri wa China ni exportaga nginya thamaki nginya nyama na gũkũ mabũrũri ma nanja riu tutiwe kana twanaria nyau ciumite China aya irio ci cia kuma nja mukoda mucimenyerere muno tondu andu acio agautie kindu matariaga ndakwira gutikindu matariaga riu ri mwandiki umwe kana mundu umwe arerire session ya CNN karama irathiri aramera ni kirori ki hake ahituka ri ndona ta gikuite manyau tondu ni marakaya one maraikĩrĩtwo mabox mathandũkũ ma mbaũ ona ta marĩa makuua nyanya mabox ta mau nyau igekĩrwo hau 10 rĩu nĩ irakayaga mũno rĩu kĩrori kĩu kĩrabuatanwo nakĩo kĩrathi kĩrarũgama handũ he tũburi kũu China rĩu ngũcio nĩ maracenjia marabuatwo rĩu nĩguo kũraigwo ikire nyau ikĩrĩra mũno andũ a nyamũ maretwo
marero rori ria kueta manyau riu maraguka niguo irakinyitirwo riu kuguo nyau ici thondekagwo ithinjagwo wega igathorwo mahindi ma nyau magathorwo magathondekaga sausage twa nyama ya nyau na to bacon yes ona mutu wa nyau ni urigagwo umeki thufu nyau mane jongi acha kende kwaria uriani ni no ugio guo tondu guku muticireaga no mundu cireaga ri ona gutukwa nyau akikuria kuigwega muno gutukwa nyau ni akimenyete kuria ndu riu urona gutondu riaga na agikothie turiaga oxtail tugatherukire thufuru kuria ni cat tail ni mutinga wa nyau utherukite